Thengiũ mũno, twacokereria tũrathiĩ na mbere gũtharũrũka na ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingĩ. Ririkana ũyũ aumĩte kũrĩa kwa Ubrika na Ubrika na soko janja ciothe twagweta rĩtwa rĩake ciothe ciũkaga hau thĩ wake, na ririkana nĩo makoretwo magĩkũhe Ubricoin onokorwo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrũgamio kũheana. Rĩu harĩa tũrorete nĩ ũhũri-inĩ wa biacara, na nĩkĩo agĩũkire gũkũ atwĩre atĩrĩrĩ, biacara rĩu tũgũkorwo tũkĩmĩhũra na njĩra ĩrĩkũ, ndagĩtarĩ? Nĩguo. Andũ mena koini rĩu nĩ magacĩra. No koini ĩno tũramaheaga ũrĩa ũcio ndũnaruta waku wĩ nyike. Ũhoro ũcio ko ndĩrarutire ndĩ nyiki ndingĩathire tene, tondũ nĩ wĩra mũingĩ mũno mũno. Ta mbũri just by the way, tondũ nĩ tũkũra twĩre ya Kenya tekinoronjĩ ĩno ya gũthondeka koini ĩno rĩ, kana project ĩno yothe ya Ubrika rĩ, ĩthondeketwo nĩ andũ a nja wa bũrũri ĩ, kana nĩ ciana citũ iria twĩthomithĩirie gũkũ bũrũri-inĩ? Ciana citũ cia bũrũri. Kũrĩ athuri amwe manjũragia kana atumia amwe manjũragia, "Who are your partners?" Makĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ athũngũ arĩkũ magũteithagia? Ĩ ndĩmwĩre gũtirĩ mũthũngũ, aca. Na no ũkorwo nĩ ithuĩ athũngũ rĩu, no ndikĩmenyaga. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ gĩthomo kĩa igũrũ mũno gũthondeka mbeca ta ĩno rĩ. Nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo computer science kana information engineering, information technology, information theory, na no nginya igakorwo mũndũ agĩthondeka coin ta ĩno ya mbeca rĩ, nĩ mũndũ no nginya akorwo hakiri ciake cirĩ hau mũno, ĩrĩa ĩtagwo na gĩthweri bongo kali. Bongo kali. Aya nĩ andũ athomu, andũ mena ũgĩ mũno makĩria. Ayo mahana andũ a Kenya, tondũ andũ a Kenya nĩ andũ ogĩ mũno, no nĩ ũkuona rĩu tũkĩhũthagio ũguo nĩ thirikari, magathiĩ o China gũtwethera andũ. Tũtiagĩrĩirwo on hanini gwetherwo mũndũ wa kuma na kũu nja gũtũthondekera indo. Ithuĩ no tũhote gũthondeka indo. Na mbere tũkĩte haha ũhoro wa arĩa mamũteithanĩtie na gũthondeka tekinoronjĩ ĩno rĩ, reke twambe tũthiĩ twakoretwo twambe tume nja ũhoro hanini. Watwĩrire gũkũ bũrũri-inĩ kwĩ mĩrimũ ĩkoragwo ĩgĩtũthumbũra. Na nĩ twĩkaga ũthuthuria tũkamenya atĩ mũrimũ ũyũ no ũninwo nĩ ndawa ĩno, no ĩthiragĩra o hau. Nĩ kuga andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, na mũno makĩria andũ anini rĩ, mena ũgĩ ũrĩa mathomeire gũkũ no ndũrahũthĩka. Ũgĩ mũingĩ mũno, ũgĩ mũingĩ. Ta rĩu ũngĩkĩrwo thaburia rĩ, ĩngĩiyũra o ndagĩka. Wekĩrwo drum ũkaiyũra, wekĩrwo itangi. Nĩ ũgĩ ũrĩa wĩna andũ a Kenya rĩ, no ũgĩ ta ũcio rĩ, wendaga gũthũywo ta ũkĩ, ũkarutwo hau ũgatwarwo handũ. No rĩu ũhoro ũcio wa kũruta ũgĩ ũcio hau rĩ, nĩ ũbataraga mbeca nyingĩ mũno. Rĩu ũguo Jomo Kenyatta ĩrĩ mwena ũyũ wa Thika Super Highway. Kwĩna ũgĩ wa gũthondeka bara ta super highway, no matingĩhota gũthondeka super highway tondũ gũtirĩ na mbeca. Nĩ mbeca itakoragwo bũrũri-inĩ kana nĩ priority ikoragwo ci upside down, kana tondũ bũrũri ũrĩ na mbeca, no tũraigua o mũthenya mbeca nĩ ciaiywo, ti ũteti twakĩambĩrĩria ĩ. No reke twambe twarĩrie andũ anini hanini, tondũ makĩrĩ na ũgĩ, nĩ magĩthomithirio, magĩthomithagio akĩ mayunivasĩtĩ maya nĩ makĩkorwo ũgĩ ũrĩa twahe arutwo aya rĩ, tũgacoka kũhũthĩka gũteithia bũrũri. Ona ti priority, nĩ kũrigwo. Ũgĩ rĩ, wendaga gũthondekerwo bara o ta ũrĩa ngari ithondekagĩrwo bara igathiĩ ta Thika. Ndona bara ĩgĩakwo yakagĩrwo gũthiĩrwo ngari. Rĩu nacio mbeca rĩ, nĩgetha cihote kũrutithia ũgĩ wĩra rĩ, ciendaga gũthondekerwo harĩa irĩthiaga nĩgetha cigakinya kũu. Na gĩthomo kĩu kĩa mbeca rĩ, nĩkĩo tũtarĩ Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Hihi kũrĩ andũ moĩ na matirakĩruta wĩra ũcio, acio no tuge nĩ andũ matarateithia ũhoro wa mbeca rĩ. Na nĩguo twambĩrĩrie kuga o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩrie gũka haha rĩ, ũhoro wa mbeca, science ya mbeca yo yenyewe tũtimĩthomaga na tũtimĩũĩ. Mbeca rĩ, ũguo uga Kenya nĩ nyingĩ mũno. Rĩu ũngĩrora mbeca iria cithiagĩra M-Pesa rĩ, nĩ mabirioni mweri mũgima. Bara ĩno gwakwa na ndĩkũbatara birioni 3 kana 4. Na rĩu ndangĩkorwo mweri ũmwe birioni 30 nĩ irathiĩra M-Pesa rĩ, nĩ ta kuga gũkũ Kenya kwĩna mbeca birioni 30. Na rĩu na nĩ mweri ũmwe. Rĩu nĩgetha gwakwo SGR gwatuĩkire atĩrĩrĩ, twakombeirwo birioni 300. Ma 60. Ĩ, icio no mĩeri 10 tũmĩake. No mbeca icio rĩ, cikũhota kuma M-Pesa atĩa ciũke kambuni-inĩ ya gwaka mĩũgithi? Rĩu mbeca nĩ cibataraga science ya gũciruta na kũu. Na nĩguo ndaugire atĩrĩ, mbeca nĩ ta maĩ ma mbura. Mbura nĩ yuraga kĩrĩma-inĩ, maĩ macio magaikũrũka, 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 magakinya kĩ iria-inĩ. Rĩu nĩgetha maĩ macio marute wĩra ũngĩ rĩ, ta rĩu kũruta thitima rĩ, no nginya ũmakĩre rũthingo. Hau rũĩ rũkĩrĩire, nĩgetha maĩ macio maiyũre nginya rũthingo rwĩtagwo demu na gĩthũngũ. Ũgaka demu ndiku mũno. Rĩu ũgacoka ũgekĩra turbine ĩmbĩrĩrĩki ũguo, na ũgekĩra dynamo, thitima ĩkauma. Ĩgatahwo rĩu. Mbeca cihana ũguo. Demu ya mbeca rĩ, nĩ share. Rĩu kambuni ithondekaga ithondekagwo, cigathondekerwo share. Rĩu tuge tũrenda gwaka kambuni ya gwaka SGR kana Thika Super Highway, okay? Tũngĩamba wa mbere gwĩciria nĩ atĩ mbeca icio tũgũciũngania atĩa? Tũgathondeka share nyingĩ mũno. Akorwo tũrenda 300 billion rĩ, tũgathondeka share 300 billion, tũkenderia andũ a Kenya o share ĩmwe ciringi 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 ciringi. Rĩu nona ũhoro ũcio wa gũthondeka share, share icio nĩ cirũgamagia mbeca, na noguo twekire na Ubrica. Twathondekire share 2 billion na tũkĩra andũ magũre share icio rĩ ciringi igana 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 igana, na share icio rĩ nĩcio kwanja cihotete gũtũhotithia kinya gũka ona igua ũgĩ ũcio rĩu kuma mbeũ njĩthĩ. Ndũngiuma atĩ rĩu tũthondeke mbeca ta Ubricoin tũtarĩ na mbeca, tondũ no nginya twandĩke andũ, na rĩu mbeca cikĩrũgamagio na kĩ? Na share. Na share. Rĩu ũhoro ũcio wa share, wa kũrũgamia mbeca na share rĩ, nĩguo toĩkaine ti priority, nĩ atĩ tũtiũĩ, tondũ gĩthomo gitũ rĩ gĩtiaragia ndeto icio. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkanyita kaũndũ kau, ũkona bũrũri wathiĩ na mbere. Reke ngwĩre, gũtirĩ bũrũri ũrĩ wathiĩ na mbere na mbeca cia gũkomba, na gũtirĩ bũrũri ũrĩ wathiĩ na mbere gũtarĩ kambuni cirĩ bũrũri ũcio cirĩ na share. Nĩgetha bũrũri ũtuĩke nĩ wathiĩ na mbere rĩ, no nginya kambuni, andũ, tuge andũ agima mĩaka 18 kwambata ũguo, no nginya andũ mĩaka 18 kwambata ũguo makorwo marĩ andũ 4 harĩ 10, thĩkĩtwa 40%, 40% ya andũ agima rĩ, makorwo manyitĩte share cia kambuni yacio bũrũri ũcio. Nĩ share gũthondeka kambuni na gũthondeka share nĩ ta gwaka rũthingo-inĩ rũĩ-inĩ rwa Thagana, nĩgetha maĩ meke atĩa? Maiyũre hau. Maĩ maiyũra rĩ, thitima ĩkauma. Nacio mbeca rĩ, ciathondekerwo share cirũgamagio cikaingĩha. Rĩu mbeca ciaingĩha rĩ, kambuni rĩ ĩgathiĩ university ĩkandĩka. Hau nĩho tũtarĩ twanyita bũrũri, na no twende mũno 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 andũ a Kenya manyite atĩ na tũtikanagio nĩ andũ a thirikari matirĩ mathondeka kambuni. Ko mũndũ nĩ athondekire kambuni, ndangĩruta wĩra gwa thirikari. Koguo andũ tũtige kũhenio atĩ twĩragwo atĩrĩ, atĩ ndũngĩthondeka kambuni ũthondeke share. Macio nĩ maheni marĩa ma igũrũ mũno. Gũtirĩ bũrũri ũrĩ wathiĩ na mbere gũtarĩ andũ 4 harĩ 10, andũ marĩ na mĩaka 18 matanyitĩte share cia kambuni. Rĩu ũngĩrora Kenya ĩno na kĩrĩa kĩragiria ĩthiĩ na mbere rĩ, na nginya andũ mbeũ njĩthĩ ciage wĩra rĩ, gũtirĩ kambuni cirĩ Kenya cithondekete share na cia icio nyitĩtwo nĩ andũ a Kenya. Rĩu ona Equity Bank ĩraoirwo nĩ athũngũ twĩroreire. Safaricom ĩgĩũka ĩgĩthiĩ. Rĩu rĩ, ona tũngĩenda kana tũrege, gũtirĩ bũrũri, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri witũ ũgathiĩ na mbere kambuni citathondekete share. Na no nginya kũgĩe na share na kambuni nyingĩ mũno mũno bũrũri-inĩ, nĩgetha share cikarũgamia mbeca, nacio mbeca icio cigatũmĩka gwĩka atĩa? Gũthondeka kambuni na andũ makandĩkwo mawĩra maingĩ mũno mũno. Hau nĩho tũrĩ. He ũndũ wa gwetha atĩ akenya rĩ, nĩ kũhũthia kana tũtoĩ? Tũtiũĩ. Ndiũĩ. Tũtiũĩ. Ĩĩ, na mũndũ ũtoĩ rĩ, ndoĩ ndoĩ, na kwaga kũmenya ti wega. Rĩu tũrĩ hau hau getagwo ti wega. Rĩu twĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ nĩ thirikari cia kabara. Rĩu ngĩrona kambuni ĩyo ya China ya kabara ti ya thirikari. Cha thirikari ona cio ciakaga thibitarĩ, ona ticio ciakaga thukuru, ona cio ciakaga ndege. Rĩu ũngĩthiĩ ũrore ndege rĩ, ta Raytheon kana kĩrĩa Boeing, ithondeketwo nĩ thirikari? Aca. Ona computer, ona thimũ ta ici tũtũmagĩra, ona rĩu gũtirĩ wĩra atĩ thirikari wĩra wao ti gwaka indo. Thirikari nĩ kũrora andũ na kũmenyerera andũ na kũmahe service. That is the difference. Tũtiũĩ ũguo, no tũtindaga tũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ wĩra wa thirikari gwaka bara. Rĩu andũ a thirikari nao rĩ, magatinda makĩriaria, magacoka magathiĩ China kũgĩra mbeca. Kũgĩra mbeca. Na tũrĩu thikũ ici kũratwĩkire to mbeca iragĩrwo, maroka nginya na andũ a wĩra na wĩra na indo iria ikũhũthĩka gwaka bũrũri ũcio. Tũgagĩtigwo twamarĩha na twamahe contract, na twacoka twamarĩha na twacoka twamagũrĩra indo ciao, tũgatigwo no gũthĩna tũrathĩna. Gũtirĩ kĩndũ tũrĩte. Rĩu tũngĩthiĩ China kũgĩra mbeca rĩ, ĩ mbeca icio matithondekete kambuni icio mandĩke andũ ao, mangĩũka gũcoka kwandĩka andũ aitũ rĩkĩ? Hau nĩho twagĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, andũ a China marutaga mbeca kũ? Macokanagĩrĩria mbeca ciao magacirũgamia na share nĩgetha mandĩke andũ ao. Gũtirĩ hĩndĩ ta rĩu tũngĩthondeka kambuni ta Ubrica gũkũ. Tucoke tuthiĩ Brazil agwetha andũ a kũruta wĩra? Aca, tondũ mbeca icio citingĩcoka gwitũ. Mbeca twandĩka andũ na kũu nja rĩ, ciũraga bũrũri, ĩtagwo na gĩthũngũ capital flight. Na kũrĩ andũ aingĩ athomu mũno ũhoro ũcio wa economics. Ndiũĩ nĩkĩ kĩragiria mere andũ wananchi atĩrĩrĩ, thondekai kambuni na mũthondeke share na mũthondeke kambuni nyingĩ, ona mwagirio cithondekei, tondũ ũrĩa ũramũgirio nake ndarathondeka kambuni na ndarĩ na mbeca cia kũrĩha andũ no kanua. Ĩ na mbeca ithondekwo na kanua. Mbeca ndũkiuga atĩ kũgĩe na thitima atĩ tondũ rũĩ rũĩ rwa Thagana rũgĩikũrũka ũguo rũraikũrũka. Tuga atĩrĩrĩ, ĩ rũĩ rũrũ rũtikĩrute thitima, no nginya wake rũthingo rũnene mũno na ningĩ rũthingo rwa ũgĩ na ma civil engineers. Rĩu rĩ, nĩguo naguo ũhoro wa mbeca, mbeca ciendaga ũgĩ, cigathondekerwo share. Share nĩcio cituĩkaga na gĩthũngũ building block for stopping the money. Ĩtagwo science ya mbeca ĩrĩa ya thĩ mũno, ĩtagwo the basic science of money. Na tũngĩremwo nĩ gũthondeka share company, tũthondeke kambuni ciĩna share, tũremwo twĩ bũrũri, nĩ tweremwo na tũkaga tũkoywo nĩ bũrũri ũngĩ. Koguo tũrenda kuoywo nĩ China. Tũrenda mũndũ ũndũ othe Kenya mathondeke kambuni share, na akorwo matiramenya ũhoro ũcio, moke tũmathomithie, tondũ ũhoro ũcio nĩ tũũĩ mũno. Tũthondeke gĩthomo bũrũri mũgima, andũ manyite ũguo, nĩgetha andũ manyite share nĩ kĩ, ĩgũragwo atĩa, ĩthondekagwo atĩa, na share wĩra wayo harĩ waki wa bũrũri rĩ ũrĩ ha. Yeah. Rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ twathiĩ mũno mũno tũtagũkorwo tũkĩrongoreria, no ngwenda tũkorwo tũkĩ appreciate andũ arĩa marakorirwo magĩgũteithĩrĩria kana andũ arĩa marutaga wĩra nao gũtigĩrĩra atĩ ta rĩu ũheani wa coin ta ũguo ĩrakorirwo ĩkĩheanwo, wauga almost 2 billion ĩrakorirwo ĩkĩheanwo. Andũ aega mũno, ta rĩu kinya arĩa mamĩthondekire. Rĩu ũrĩa twĩna andũ hakuhĩ 50 kũrĩa Ubrica, koguo ti wĩra niĩ ndingĩhota kũruta ndĩ nyiki. Wĩra ũyũ rĩ, nĩ ũkwenda andũ dedicated, ĩ andũ mena manyitĩte magathondeka coin ĩgathira. Science ĩyo ona ndĩthomithagia gũkũ Kenya, ĩtagwo computer science. Ndũgũthiĩ university ũgũthiĩ ũkore computer science ya blockchain ndĩrĩ kuo. Na rĩu makerutĩra nĩgetha tũrute wĩra mũritũ mũno tũgathondeka coin. Magacoka makerutĩra magathondeka mũtaratara wa ũrĩa coin ĩyo ĩgwĩka atĩa, ĩgũ distribute. Rĩu twĩ na andũ ta 50 rĩ, rĩu nĩ ũkuona wĩra nĩ kũhũtha. Rĩu ona andũ merwo nĩ magĩkĩrwo coin rĩ, nayo timu ĩrĩa ĩ wabici rĩ, ĩkoya wĩra ũcio na ngoro. Tũgeta andũ othe thĩ yothe, na rĩu address ciroka, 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 coin ta bilioni ngiri 2 billion rĩ, cirakorwo ciraheanwo. Tũgathiĩ tũkaheana ma university. Rĩu kwĩna timu ĩmwe ĩtagwo University Edition Team, ithiĩte university ici ciothe cia Kenya, na twĩna university 66, na gũtirĩ university ona ĩmwe ĩtakũhutio. Ĩgathiĩ ma college. Ah, twacoka tũgakora andũ matũra-inĩ, ta rĩu andũ a biacara, ahũri nao magekĩrĩrwo, andũ kanitha-inĩ, makanitha maingĩ mũno, ta rĩu wa Kakamega na Bishop Mackenzie, na kũrĩa Rongai na Bishop Kimani, andũ aingĩ mũno, na gũkũ Limuru, twathiĩ gũkinya Mombatha. Rĩu kũrĩ mwanake ũmwe wa university etagwo James Makena. No nĩ mwanake wa James Makena etagwo Joseph, Joseph Makena arĩ kũrĩa Meru, ekĩrĩire andũ a Meru University othe. Andũ makinya, andũ maumĩte Isiolo na kuu ngũ mwena ũcio wa rũgongo na Meru yothe. Rĩu nayo Ubricoin ĩgakorwo ĩnyitĩte. Na rĩu ũhoro ta ũcio rĩ, ũkona andũ merutĩire kũruta wĩra, magathiĩ kũrĩa gwĩtagwo na gĩthũngũ above and beyond. Na ndĩrakwĩra Kenya rĩ, kwĩna andũ ta acio, na nĩ mbeũ njĩthĩ and they are very very smart people. Koguo tũtingĩmoya tũmate. Na rĩu nao andũ arĩa matũsapotaga rĩ, makagũra share, magetĩkĩra kũgũra share na hinya mũno. Na angĩkorwo ndwagũrire share rĩ, citithirĩte. Yeah. Andũ ũguo tauga kambuni ciakagũra share, korwo tũtirĩ na shareholders, na no nginya tũmacokerie ngatho mũno. Na shareholder maumĩte gũkũ magakinya o California. Rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ America, andũ a Kenya marenda Kenya ĩthiĩ na mbere, na makagũra share cia kambuni. Ah, macigũra rĩ, rĩu tũkona mbeca cia gwĩka atĩ, cia kũrĩha kĩ the young people. Yeah. Twambe twĩkirie ndagĩtarĩ tũgĩcokeria, nĩ tũgũkorwo nĩ tũgũgweta andũ aigana ũna nĩguo mamenye ona nĩ marutĩte kawĩra kega. Tũmenye tũmacokerie ngatho, mamenye atĩ wĩra ũcio rĩ, tũtinawoya o ũguo, atĩ nĩ moire kahinda kao na passion makĩruta wĩra ũcio mendeire. Ĩĩ, mendeire mũno. Twacokeria. Thank you. Mwĩrori, reke twambe twĩkĩrie o rĩngĩ twaria cia mbeca na twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingi kuma kũrĩa kwa Ubrica, Ubricoin na Soko Janja, na agagĩkwĩra wĩra ũrĩa ũrutage nyike ena gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmũteithia kĩa Kenya, na makĩria mbeũ njĩthĩ ya tũkoretwo tũgĩthomithia ta aciari, na ũgĩ ũcio wao ũgakorwo ndũna ndagĩtarĩ Macharia na shareholders angĩ matinakorwo makĩũrekereria atĩ ũrĩre o gũkũ bũrũri-inĩ. Twambe tũikĩrie, tũgũcokereria thutha wa kahinda gakuhĩ.